Kwa ihinda ithurano cia arĩmi a macani cia KTDA ikoretwo igĩtabanio na njĩra atĩ mũrĩmi ũrĩa wĩna macani maingĩ nĩwe wĩna kura nyingĩ, no rĩu arĩmi kuma gĩthii kĩa macani gĩa Kĩmunye nĩ mokĩte hamwe na itemi rĩa kũhoya thirikari ĩcenjie watho ũyũ nĩguo o mũrĩmi arũgamagĩrĩre kura ĩmwe. Ona bũrũri tũthuranaga one man one vote, tũtitaraga indo cia mũndũ nĩgetha atĩ gũkorwo atĩ ena vote nyingĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kwoguo na gũkũ kĩthurano kĩa manjani marugo na gwekĩrwa threshold ĩrĩa mũndũ agĩrwo nĩ akorwo akĩrũgama director nĩ mabewe kamweke ga kũthuraga mũndũ director ũrĩa arenda, na vote ciothe ikorwo mũrĩmi mũnini na mũnene makorwo mena right ĩmwe ya kũthurana. Arĩmi aya maugĩte o mũndũ arũgamĩrĩra kura ĩmwe nĩguo gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki na gũtige gũkorwo na kĩmenyano hĩndĩ ya ithurano cia KTDA, amu o mũndũ arĩthuraga mũtongoria ũrĩa arenda na ũrĩa wĩna ũmenyo wa mathĩna ma arĩmi, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria arĩmi aya makorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No twende macani maitũ magũragĩrwo gũkũ Kĩmunye, bandu ba matwaragwo kũu tuigagwo marĩikũrũka na tirera Mombatha rĩ matigũragĩrwo gũkũ Kĩmunye, makaumaga mbeca ciũkage auction yũkage Kĩmunye. Ndereti ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gĩthĩnji Gĩchimũ, kũrĩa arauga nĩ gũkoretwo na wĩici mũingĩ wa kiro cia macani ma arĩmi, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩire honge iria irũmbũyanagia na ũthimi wa kiro ciambĩrĩrie birigiceni nĩguo kũmenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Hĩndĩ tũkoretwo njũkĩte gũkũ na andũ ma weights and measures kuma headquarters na makĩona ti therũ ciarĩ na mabitia ciarĩ nyitie igakoragwa ni raia arĩmi kiro, na ũndũ ũcio wendi kuota rĩu nĩ marathire na macini icio nĩgetha mone barĩ ingĩkorwo ciabutĩtwe na no wabutĩtie nĩgetha meke uchunguzi wao moere ikinya mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo atampĩte na macini iyo. Arĩmi aya oho nĩ maroria atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya matige kũmatiganĩria na makorwo magĩcerera arĩmi ihinda kwa ihinda nĩguo kũmenya mathĩna marĩa maragerera, o hamwe na gũka na njĩra iria ingĩteithĩrĩria gũcokereria ũrĩmi ũriri waguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.